Haya, higorera mheshimiwa. Haya. Thank you very much. Mheshimiwa. Asante sana. Take this opportunity. Thank you muno ne koja. Thank you muno kamete ne koja terera. Thank you muno ne kumweta no deuka. Na riu dereva wakwa niwe wagia jamu. Tifara. Agia jamu. Twamitiga hau. Ukuagwo neno. Aha, dia jogire giamba. Ndatigite we na nduthi. Atirere, nduthi ndi akenenehire. Cianyitana thiũkage no. Ũhingĩre haha. Tũkũingĩra gũkũ. Oh yes. Tafadhali. One hingũre tafadhali no. Good. Good. Akĩhingwo. Rĩu akĩingĩra. Rĩu rĩ. Nianga nĩ ngũmũtiga. Ũkomba gũthiĩ? Haya tũtige. Kamondo. Rĩu rĩ. Ũkuga atĩ nĩ ũndũ wake thiĩ wambe ũkue andũ igana ũna hau. Ũkamarĩhie. Tondũ ndarakara mũno nĩ jamu ĩrĩa ĩkũ. Ndarakara mũno nĩ jamu ĩrĩa ĩkũ. To nginya yũke. Sawa. Rĩu mũthethũ hamwe. Sawa. Thank you very much. Yes. Uzuri zaidi. Nĩ rĩu kũrĩa mothiũ-inĩ. Ndirakenwo. Nĩ tũkũroraga rĩrĩ. Ĩmũkĩre tondũ hana ngavana ndũngĩkĩingĩra o ũguo. Waingĩrĩra haha ũguo. Ũka. Aya gakendo gĩgwĩtwo kwamba kũrũgama ningĩ akagwĩka atĩ. Yes. Don't worry. Mũtĩ mũigũ rĩ.